Ngai TV. Petro wa mbere murango wa kana kamuhari ga 10 o mundu ahana muramati mwega wa iheo mwanya cia Ngai na no muhaka ahuthirage iheo icio niguo kuguna andu aria angi na nikio o muthenya wa keri ciarikia kwihanda wega thaa 10 ndiri murehagira tafarira ya mwaki wa taranda. Tafarira ino ni ya guhurutira na kururumura taranda ciothe. Nie ngimutereba ndiritagwo Wanjiru wa Mbugua o guku kwa murata wa Ngai TV kuga na gwika nitugie na kariko. Thaburi 5 muraini wa 3 ikuga atiriri: Jehova ngukuiguithia mugambo wakwa o rucini, uhoro wakwa ngugutagandairie kiroko na njikaire ondorereirie. Riu tafarira ya mahoya ma rucini ihaha na murumo mweru. Umuthi ingikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thiko ciganona. Andu ingi magiheo unene wa mathaa meri manene ha gukira mwene wira. Riria wambiriria muthenya waku na mahoya ma rucini ni guguteithagia kugena meciria mega na utauku. Na tondu ni urithana ni uhingagia maundu maria uguritie, ithuĩ tũĩ wĩ mutheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai utacenjagia, tũĩ wĩ Ngai utagarũrũkaga, atwethi no marĩ noga na no marĩ huruka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rucini oroho makiria ni mabata muno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mucukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mucukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Uyu Ngai ni atuiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai ni atũteithie nigetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai ni agũteithie nigetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rucini o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Eno ni murata wa Ngai TV. Ya muthĩnjĩri
Andũ aingĩ nĩikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩgũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩgũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩgũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩgũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩgũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩgũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩgũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
tutigaine gukuhiriria gite-ini giaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tutigaine gukuhiriria metha-ini yaku Mwathani. Ndeiga moko-ini maku Ngai, ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Nĩwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria. No ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tha ũkĩhũthĩra na ũririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku, na ũririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa, agakũrĩra mawaganu-inĩ ona mehia-inĩ ona maũndũ-inĩ maritũ. Jehova ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthĩnjĩri mwega. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai, ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩndahoya ũnyonekanĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuoria kwa Jehova Jire. Nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya maya. Ndanengera na programu ĩno moko-inĩ maku Mwathani. Jehova mĩhithage, no tũhe bĩba, no tũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, irathimo iria werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩtũciamũkĩrĩte. Hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩtũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani. Twetia mũraika mũrũi mbara nĩgetha atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie no tũhotanĩre. Indo citũ cia nohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai, no tũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ. Tũheage ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ thĩ nĩtũramenya twĩkuo gwa kahinda kanini, no tũriuma thĩ ĩno no tũrĩkua tũthire. No kĩondũ kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno. Ũthingu na ũtheru tondũ itithiraga nĩ ciaku. Tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane, ũtũrĩithie na ũtũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru, ndenengera na moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, na Ngai wakwa Mwathani wakwa ũnyite guoko arĩ we, nĩgetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kumĩria rũũru rũrũ Mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nĩgetha othe ndigĩrĩre nĩ makinya ikenero kũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mũndũ o wothe akoragwo akĩĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia.
wendi wakwa Ngai kigongona kiama ni tuinamirire Ngai wi uturaga muoyo no tutikanae kuinamirira mihianano. Ndeithia Ngai kigongona kiama ndikana mislead kanitha waku, ndeithia ndikanae kuhitithia kamwe gatutu. Hotithia Ngai kigongona kiama tuini nigetha wira waku rugame guku muhuro wa riwa. We niwe nguhunjia na niwe ngwaria horo waku, na we niwe uhotithagia na niwe umenyithagia uri urenda na uri utari. Ritwa riaku rirotugira muno. Ngai ni ndaguthaitha ndukae kuriganirwo ni nie na riri muthamaki, ndukae kwaga kuhe ugi no menyo no taguku na wendo wa kiugo giaku muno makiria, nigetha hote guthomithia andu aku na nigetha hote kuongerera andu aku ugi na hote kumatigithukania na uhoi wa mihianano ona uria wihithite muno, ona uria utarataukika, ukahe roho wa ugurio nigetha ngamataurira na makamenya. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Wi Ngai hamwe nani itikira kundongoria riwe. Kiria giothe batarite moko-ini maya makwa njikirira ni tondu wi Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria thuria ya na atumia na anake na airetu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranirie. Aria turi nao mari mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane, aria turi nao mari thiini wa bũrũri-inĩ witu wa Kenya maririkane, miena yothe ina yumaga ruhuho. Ndetiganiria hariwe Mwathani, itikira tukuhuthagira ta kindu giaku kia wira, itikira tukuhuthagira ta kindu giaku Mwathani. Jehova nigetha kanitha waku mahinda maya Ngai kigongona kia matuini uigue no menye no taukwo ni wega no nene waku. Jehova ndeithia Ngai kigongona kia mahuthira na undathime. Ndeiga moko-ini maku Ngai, ngikwira kigongona giki gia Theophilus TV ki moko-ini maku. Wega waku reke utuigane, kiugo giaku reke gituigane. Githima giki niwe wenjete, aria mari nyumagira githima giki Mwathani ona makihunaga Jehova ni mariciaraga, ni maritigaga kuhuna. Aria mari nyuaga githima giki Ngai ona matari na maciara ni marigiaga maciara, ni tondu ni githima giaku na niwe wenjete. Kiugo giaku nikio gi thiini wa githima giki na giticenjagia ona kana gikagaruruka. Kiugo kiria kiri ugitiri, kiugo kiria kiri uhonio, kiugo kiria kiri na upako wa mithemba yothe twi moko-ini maku Ngai. Ni thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio we uyuritwo ni tha, ni thengio we uyuritwo ni utugi. Muthenya wa umuthi twaiga moko-ini maku, tugikwira Ngai kigongona kiama, tugitire no tutigithukanie na uru wa muthenya wa umuthi, tugitire no tutigithukanie na mirimo ya muthenya wa umuthi, tugitire no tutigithukanie na mikosi na mathina ma mithemba yothe. Maruo mothe twehererie ni tondu ni uri tha na ni uri hoti. Tutongoria riwe ni tondu we niwe Ngai witu, tugitire riwe no tumenyerere riwe ni tondu we niwe hoti witu. Kigongona kiama twi moko-ini maku, tuteithie ututongorie maundu-ini mothe. Wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu, na ithuĩ ni tugukwira ni matua mega na marumu tutuite makwaga kuinamirira Ngai iria ikaiguaga, Ngai cia mihianano, Ngai iria uthuire, Ngai iria itaragia, icio tutikuinamirira. Tugutura tuinamirire Ngai uria uturaga muoyo na gutire Ngai ungitiga we. We niwe Jehova Jire, we niwe Jehova Nisi, we niwe Jehova Lava, we niwe Jehova Sidikenu, we niwe Jehova El Shaddai, we niwe Jehova Shama. Maritwa mothe makugegania ni maku na ni ukenaga ukimetwo Ngai wa iguru. We niwe Ngai uria twiriragiria, we niwe tuguturira. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ni ndakwinyihiria muno muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni ndakunenehia muno we mwene ugitiri, we mwene thayu, we mwene uhotani, we uyuragwo ni tha no tugi gakinyirira andu aku, tuiguirire tha no tugi waku tukinyirire. Ni wega Jesu kigongona githeru, ni wega Jesu kigongona kia matu-ini, we muthinjiri wa thinjiri, Ngai wakwa munene wa nene, ni ndakunenehia muno Ngai wa iguru, ni ndagutugiria muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uratoririe gikuo na kwa ngoma, we uratoririe mihianano yothe,
ritwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũtũrĩte ũtoranĩtie thĩ ĩno ũgatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia nĩndakũnenehia mũno Jesu witũ nĩndakwambararia mũno mũrĩithi mwega nĩndakwambararia mũno mũtheru wa theru ritwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya twagwĩta twĩtĩkage nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ tũcokagĩria mahoya na we nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa no nĩ tũkũĩ nĩ tũkũmenyete na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno ũthingu no theru tondũ itithiraga nĩ ciaku tũteithie gũikara tũrĩ athingu ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe tũririkane ũtũrĩithie no tũtungate Jesu kĩgongona gĩtheru ndenengera na moko-inĩ maku ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha na Ngai wakwa mwathani wakwa ũnyite guoko rĩwe nĩgetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire ndeithia kumĩria rũru rũrũ mwathani ndeithia kũnyitĩrĩra rũru rũrũ he roho wa ũmenyo na ũgĩ nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na nĩgetha othe ndigĩrĩre nĩ makinya ikenero kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama mũndũ o wothe akoragwo akĩĩrirĩria wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũinamĩrĩre Ngai we ũtũraga muoyo no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano ndeithia Ngai kĩgongona kĩama ndikana misread kanitha waku ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa we nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno Ngai nĩ ndagũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ na rĩrĩ mũthamaki ndũkae kwaga kũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria nĩgetha hote gũthomithia andũ aku na nĩgetha hote kuongerera andũ aku ũgĩ na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano ona ũrĩa wĩhithĩte mũno ona ũrĩa ũtarataũkĩka ũkahe roho wa ũguũrio nĩgetha ngamataũrĩra na makamenya rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno wĩ Ngai hamwe naniĩ ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi maririkane no matoranĩrie arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho ndetiganĩria harĩ we mwathani ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku mwathani Jehova nĩgetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku Jehova ndeithia Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku wega waku reke ũtũigane kiugo gĩaku reke gĩtũigane gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ mwathani ona makĩhunaga Jehova nĩ marĩciaraga nĩ marĩtigaga kũhuna arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe twĩ moko-inĩ maku Ngai nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi mũthenya wa ũmũthĩ twaũiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩama tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ
tugitire no tutigithukanie na mirimu ya muthenya wa umuthi, tugitire no tutigithukanie na mikosi na mathina ma mithemba yothe, maruo mothe twehererie ni tondu ni uri tha na ni uri hoti, tutongoria riwe ni tondu we niwe Ngai witu, tugitire riwe no tumenyerere riwe ni tondu we niwe hoti witu, kigongona kia matwi moko-ini maku, tuteithie ututongorie maundu-ini mothe, wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu, na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte makwaga kũinamirĩra ngai iria ikaiguaga, ngai cia mĩhianano, ngai iria ũthũire, ngai iria itaragia, icio tũtikũinamirĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Lava, we nĩwe Jehova Sidikenu, we nĩwe Jehova El Shaddai, we nĩwe Jehova Shama. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria, we nĩwe tũgũtũũrĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakũnenehia mũno we mwene ũgitĩri, we mwene thayũ, we mwene ũhotani, we ũiyũragwo nĩ tha na ũtugi gakinyĩrĩra andũ aku, tũiguĩrĩre tha na ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai wakwa mũnene wa nene, nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũratoririe mĩhianano yothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtũrĩte ũtoranĩtie thĩ ĩno, ũgatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Nĩ ndakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno mũtheru wa theru, rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya, twagwĩta twĩtĩkage, nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ tũcokagĩria mahoya, na we nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa, no nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũmenyete, na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tongoria meciria maitũ arĩ we, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha wone ha kũhurũka, twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, na we ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani, we mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha,
ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Jesũ mũrũ wa Ngai. We wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩndakũnenehia mũno, nĩndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Twĩiga harĩ we tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũrania nawe Jesũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩtũkũĩ na nĩtũkũmenyete, na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ magũrũ-inĩ maku. Tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Twĩiga harĩ we tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania Nani akahe mundu na derisukwo Aremiguai kana moikare Ikorai matu kana moike Gutire watho mweru kite okaima iguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremiguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Dunia ire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremiguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ Ukwirwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire Tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo Makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo Aremiguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ Ukwirwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli Kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte Makĩreke
magĩoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwarana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Alogocwo ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai witu na ngagoca Ngai ni tondu wa mawiko make. Sorry ndiganirwo yoni Ngai witu amurathime muno muno ariu na ari a ithe witu
ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, inyuĩ mwamũrĩtwo, inyuĩ mũthurĩtwo, na inyuĩ mwĩhokeirwo wĩra mũritũ nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromũtũgĩria mũno. Ngakena nĩ kũmenya ndĩho, nawe wĩho, nĩgetha tũgomane kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mũrata wa Ngai, Theophilus TV, Theophilus Church, tũtungate Ngai witũ. Ngwenda tũhoe nĩgetha tũrie rũtha. Ũmũthĩ arĩ mũthenya witũ wa Tuesday, nĩguo tũkoragwo na mahoya ma rũcinĩ Tuesday na Wednesday na Thursday na Friday. Monday nĩ tũkoragwo tũhurũkĩte hanini, na nĩguo tũkoragwo tũgĩthoma ibuku ritũ rĩa Danieli, na nĩguo tũkoragwo tũgĩthoma ibuku rĩa Danieli twĩ hamwe. Mahoya ma rũcinĩ, mahoya ma hwainĩ tũgathoma ibuku rĩa Ezekieli, na hwainĩ twambagĩrĩria thaa 4 nginya thaa 6. Ũguo nĩ tũkoragwo twĩ wĩra-inĩ ũrĩa Ngai atũhete, na tũgakorwo twĩ gĩkeno-inĩ kĩa Ngai witũ. Rekei tũhoe o harĩa mũndũ arĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o itũũra rĩrĩa ũrĩ. Ngaria kĩrathimo ũrĩ o hau ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, na Ngai ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na ũgaikarĩra gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa ma, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na nĩwe Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake rũcinĩ rũrũ. Nĩkĩo nĩ ndakwambararia na ndagũtũgĩria mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũgitĩri ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. We nĩwe Ngai ũrĩa ũgitagĩra, nĩwe ũgitagĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ũtũgitagĩra tondũ wĩ Ngai, ũtũgitagĩra tondũ wĩ mwĩhokeku, ũtũgitagĩra tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, tweiga harĩ we Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũmenyete hinya wothe nĩ waku na ũtorania wothe nĩ waku. Na rĩu Jesũ kĩgongona kĩa ma, twagũthaitha wĩtĩkĩre kwambanĩrĩria na ithuĩ kiumia gĩkĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, nĩguo twambagĩrĩria mahoya ma rũcinĩ. Ndeiga moko-inĩ maku, ũndongorie na ũngitĩre, na ũndeithie na ũmenyerere. Rĩithia kĩgongona gĩkĩ no kĩgitĩre no kĩmenyerere, na ũrĩithie mũthuri ũyũ na mũtumia na mwanake na mũirĩtu ona mwana mũnyinyi. Tũrĩithie tu no tũmenyerere Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩgetha Ngai kĩgongona gĩtheru tũhote kuga wĩ Ngai, tũhote gũkũgoca na tũhote gũgũtĩithia. Nĩ thengio nĩ gũtũthambia na gũtũtheria, na nĩ thengio nĩ gũtuohera mawĩhia na mawaganu maitũ. Ũtũririkanĩte nĩ tondũ wa ũhoti waku, ũtũririkanĩte nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa ruothe andũ aku manyitĩte, marũnyitĩte tondũ nĩ ũmehokeire kumagara, marũnyitĩte tondũ nĩ ũmehokeire kũruta wĩra. Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tweiga harĩ we Ngai, tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 4, mũthamaki wa thamaki, ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ. He roho wa ũgĩ, roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, nĩgetha ndute andũ aku na ndarĩrie andũ aku ũrĩa kiugo gĩaku gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. O TV itũ ĩkonectagwo na ĩgĩthondekagwo, no tũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai. Wikendi yanyu ĩrahanaga atĩa? Nĩ njũĩ mwĩna thayũ na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ njũĩ mwĩna hinya wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngakena nĩ kũmenya nĩ Ngai ũtũhete ihinda rĩrĩ, na nĩ Ngai watwĩhokera mũthenya ũyũ, na nĩ Ngai watũkenia. He rwĩmbo twainaga, nyoni rĩu nĩ ikũgamba
tarĩ nyĩmbo ikũina, niwe ũkumio, nĩ tũmĩgambo twacio. Jesu mwega mũtheru, njigua rĩu mwana waku, nĩngwenda gũkũinĩra o kĩroko gwathera, ningĩ ngĩruta wĩra kana hihi ngĩthaka, ngwenda ndirikanaga atĩ we nĩ ũnyonagia. Haleluya. Jesu mwega mũtheru, tũigue ithuĩ tondũ twĩ ciana ciaku na tũrĩ andũ aku, na wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria mĩgambo itũ. Ngai ũyũ ũthikagĩrĩria mĩgambo ya nyoni cia rĩera-inĩ, Ngai ũyũ ũthikagĩrĩria mũkayo wa nyamũ cia gĩthaka nĩ Ngai, na Ngai ũyũ ũthikagĩrĩria indo cia mĩthemba yothe ona njũĩ na maria marĩa manene nĩ Ngai. Ũguo ena matũ ma gũtũigua ona ithuĩ. Ngai ũyũ ena matũ ma gũkũigua o nawe, na ndũkeire wone Ngai ta ategũkũigua, ndũkeire wone ta ũtathikagĩrĩrio nĩ Ngai. Ngai nĩ agũtegagĩra gũtũ gwake agagũthikĩrĩria, ta ũrĩa kiugo gĩatwĩrire thĩinĩ wa Zaburi 71 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Mwĩ karibu sana ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha Ngai witũ atũrane hamwe na ithuĩ. Mwĩ karibu sana nĩgetha tũthome hamwe kiugo kĩa Ngai na tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ na ibuku rĩa Danieli, na nĩgetha ũhoro wagĩrĩre. Na nĩtwathomire twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 4, na nĩtwatĩtĩrithirie mũno ũhoro wa kĩroto thĩinĩ wa raini ya 13, na andũ nĩmoririe ciũria nyingĩ mũno ũhoro wa iroto, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Nĩnjũĩ nĩmũmenyereirwo wega nĩ Ngai na mwĩna ũira wa kuga Jesu nĩ mwathani, na nĩ ahonoketie ngoro citũ, nĩ ahonoketie ngoro yakwa, akahonokia ngoro yaku, na Jesu nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jireh. Ona angĩkarario nĩ thĩ yothe, ithuĩ tũtikũmũkararia. Ithuĩ tũgũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũgũikara wega-inĩ wa Ngai, tũgũikara ũtugi-inĩ wa Ngai, na tũgũikara wĩhokeku-inĩ wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno mũno. Ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na nĩ harĩ ũndũ andũ morĩtie mũno inbox-inĩ yakwa, ũhoro wa iroto, tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩthumbũra andũ mũno, na andũ magagĩkorwo nĩ morĩire njĩra-inĩ ya iroto, andũ magakorwo nĩ morĩire njĩra-inĩ ya cioneki. No Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ na ũmenyo, na nĩ ũrĩtaũkagwo nĩ rĩrĩa Ngai witũ arakwarĩria, na ũgataũkwo nĩ harĩ ũbatiĩ kwaria kĩroto gĩaku, ũgataũkwo nĩ ũbatiĩ kwĩra kĩroto gĩaku. Na nĩnjũĩ kĩroto kĩngĩcĩo nĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ egũkũgaidi wega. Ti andũ othe ũngĩra maũndũ maku ma kĩroho, na ti andũ othe ũngĩcĩa nao, tondũ andũ aingĩ nĩ ahunithia a iroto cia andũ. Andũ aingĩ nĩ mahunithagia cioneki cia andũ, na andũ aingĩ nĩ mahunithagia iroto cia andũ. Nĩ ndoririo kĩũria kĩmwe, ngĩũrio ũhoro wa kĩroto kĩu njugaga kĩa ngima. Mũndũ angĩmenya atĩa kĩroto kĩa ngima? Bwana asifiwe sana. Kĩroto kĩa ngima nĩ gũkũhũthĩria mwario nĩgetha ũnyite na nĩgetha ũtaũkwo, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa mũndũ ũrĩa warĩ mũũgĩ mũno gwĩtwo Kohelethu, atĩ ndeto nyingĩ, ũingĩ wa ndeto nĩ itũmaga mũndũ arote.
Uguo ri no urote matuhuhu na no urote kiroto gitari gikinyaniru. No gikijuria atiriri, iroto ni irwagwo nacio ni Saitani. Ariũ na arĩ ithe witũ bare rituheire hau. Na nĩ wega nĩ mũirĩtu mũnyinyi mũno wanjũririe kĩũria kĩu, anjĩrire na 22 years, nawe nĩ arotaga kĩroto, nĩ arotaga iroto na akona cioneki. Na ndamũthikĩrĩria ucio ena roho wa ũnabii, ena roho wa ũthĩnjĩri thĩinĩ wake. Na roho wa ũthĩnjĩri ndũgayagwo kũrĩ family, ũheanagwo nĩ Ngai, ti wa kũ-inherit. Ũhoro wa ũnabii ũheanagwo nĩ Ngai. Jesu matietanĩtio na mũndũ ũgwĩtwo Petro, no kũmũhoya mũhoire gatarũ gake. Nake Petro akĩreka Jesu aingĩre gatarũ-inĩ gake. Na Jesu akĩringa ciama gatarũ-inĩ kau, na akĩrekwo akahũthĩre ta mathabahu, na agĩkahũthĩra ta mathabahu. Ndarĩ wa family cia Jesu Kristo Petro. Mwathani arogocwo atĩ ũgĩtuĩke tondũ cũcũ wanyu nĩ arotaga ũrĩa ũtuĩtwo, nawe nĩ ũgũkĩrota. No ũkore cũcũ wanyu arĩ mũnabii, nawe ndwagaĩirwo ũndũ ũcio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na kĩũria kĩrarĩ kana iroto nĩ irwagwo nacio nĩ Saitani. Mbara rĩ, hau nĩ ĩkoragwo ĩritũhĩire. Na andũ rĩ, nĩ magaga gũtaũkwo nĩ iroto kana cioneki cia Ngai. Cioneki cia Ngai. Na harĩ kaũndũ tũraceire na mwarĩ wa ithe witũ ũmwe, tũrerana andũ aingĩ nĩ ũndũ wa gwĩkĩrwo mbica Ngai nĩ mũthũngũ rĩ, ona nĩ ndĩrĩ ũmwe rĩ, twĩciragia tũbatiĩ kũrota na Ngai mũthũngũ. Aca, Bwana asifiwe sana. Rĩu ũngĩona ona mũraika mũirũ rĩ, wĩciragia nĩ ndaimono. Ĩyo nĩ revelation ya igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa kũũrio kana iroto nĩ irwagwo nacio nĩ Saitani, mwarĩ wa ithe witũ, onawe ũtanoria mũrũ wa ithe witũ, onawe ũtarorĩtie kĩũria kĩu no ũtaroĩ, mbara ya iroto ĩkoragwo ĩ nditũ mũno. Tondũ kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa mũndũ ararota, nĩguo ũthamaki wa nduma ũkoragwo wĩ wĩra. Na nĩ ũkoragwo wĩbangĩte ũndũ ũngĩgeria kũharagania iroto na cioneki cia Ngai kũrĩ andũ arĩa athingu na kũrĩ andũ arĩa atheru. No nĩ kũrĩ andũ matakuhagĩrĩrio, nĩ kũrĩ andũ matangĩnyitĩka nĩ ũthamaki wa nduma. Na nĩ ngũkũhe thiri ĩmwe ya rĩrĩa ũgũkorwo ũkomete, rĩrĩa ũgũthiĩ toro, irigagĩra nyũmba yaku na mwaki wa Roho Mũtheru. Gĩtanda gĩaku kĩirigĩre na mwaki wa Roho Mũtheru. Ũrĩrĩ waku ũthambie no ũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Etia watchman. Mũndũ wa Ngai rĩ, nĩ abatiĩ nĩ kũrangĩrwo nĩ watchman. Na watchman waku rĩ, reke akorwo arĩa araika Ngai, makoma arĩa araika Ngai. Tondũ hĩndĩ ĩyo roho mũũru nĩ wagaga gwa gũtonyera, tondũ wĩ mũgitĩre na wĩ mũirigĩre. Andũ aingĩ manehĩngĩca, ũkoiga atĩrĩrĩ, rĩu ndikũrota ũru hĩndĩ ĩngĩ, ngũkomera Bible ta muto, ũgũkomera Bible na Saitani oke, tondũ onake nĩ oĩ kiugo na ndetigagĩra Ngai. Saitani ndarĩ guoya nawe. Saitani ndarĩ guoya nawe. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũtikae kũrwo nĩ hinya, no nĩ wega gũtheragia, gũthambagia meciria maku nginya ona ũgĩkoma. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngĩ ndĩrerire mũthuri ũmwe, rĩrĩa mũndũ athiĩ toro, mĩnoga ĩrĩa watinda nayo mĩige thĩ, meciria marĩa watinda namo maige thĩ, na wĩre Ngai, niĩ nĩ ndeyaũra ngĩthiĩ toro, nĩ ngwenda ũnjarĩrie. Nĩ ndeyaũra maũndũ marĩa mothe ndatinda namo mũthenya, nĩ ndeyaũra mbara ciotheri, mbara ciotheri cia meciria, cia muonere wa maũndũ nĩ ndacieyaũra na nĩ ndaciga thĩ. Mwathani Ngai witũ arokũrathima.
Nindeyaura kiria giothe kingigiria unjerere no twike murangari wakwa riria ngomete ngerigwo. Ndiuyu hoyaga mahoya mariko tondu ni kuringanaga ringi no ria warikiriria muthenya tondu ringi marikagiriria muthenya na inegene. Bwana asifiwe sana. Iwe ni wona Ngai umuthi dina succeed ndiru yo ndina hea na rindi kana ne ka hea rucio ukurota na ndiru ihite ukurota na tunyetwo bia no we na mihuko mitarukangu. Bwana asifiwe sana. Theria meciria maku muno na mwarĩ wa ithe witũ, alafu ni ũhumbagwo riri wa Ngai ũngĩkoma ũtarĩ na mĩgũtha, mĩgũtha rĩ nĩno ya haha, ũngĩkoma ũtarĩ na stress. Hallelujah. Andũ a Ngai nĩ tũranyitanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ũguo mbara na njĩra hũthũ nĩ ingĩhaga kĩroto-inĩ, cioneki-inĩ cia ũtukũ rĩrĩa andũ makomete ũrĩrĩ, tondu Saitani nĩ akoragwo akĩmenya nĩ matũ ũrahingũrwo ũheo ũhoro. No ũcio ũheanaga ũhoro kĩroto-inĩ, kĩroto-inĩ no ũheanaga ũhoro kĩroto-inĩ. Maingĩ 95% mũheani wa ũhoro nĩ Roho Mũtheru. Mũheani wa ũhoro na mũnengerani wa ndũmĩrĩri nĩ Roho Mũtheru, na Roho ũyũ Mũtheru nĩwe ũgĩragĩra andũ ũhoro, kiroto, kioneki ngoro-inĩ ya Ngai, akaguũria maũndũ marĩa Ngai witũ arenda, akaguũria maũndũ marĩa marĩ na ũhoti Ngai witũ arenda, akaguũrĩria andũ ake, akaneana ndũmĩrĩri ya bũrũri, akaneana ndũmĩrĩri ya kanitha, na akaneana ndũmĩrĩri ya andũ individual. Nĩ igua mũndũ akwĩra ndĩronire ũgĩkwo nona tiga kana eka, Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, mbara ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩho ya iroto, na mbara ĩyo nowe ũngĩmũtoria. Ndiũĩ kana nĩ wĩtagia security ũgĩkoma, na ndiũĩ wĩtagia security ya kĩ. Aingĩ rĩ metagia security ya kũgitĩrwo mĩici. Nĩ kũrĩ mĩici mũriganagĩrwo nĩ gwĩtia security yayo, nĩ ũriganagĩrwo nĩ gwĩtia security ya kĩroho. Ngai ũrangĩre ngoro ĩno yakwa ũhe security ya kĩroho. Na kũu nja rĩ, tiga mũrangĩri, tiga Ngai amenyereire itũũra rĩ, mũrangĩri arutaga wĩra wa tũhũ. Nĩ kũrĩ ũrangĩri ũngĩ tũrabatara, nĩ kũrĩ ũrangĩri ũngĩ tũrabatara wa Saitani ndagatũiye maiyo tondũ nake no mũici. Nĩ tũrangĩrithagia na kũu nja na tũgathoma maandĩko na tũkaria maũndũ maingĩ, tũgekĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na nĩ wega, tũkeirigĩra na thakame theru ya Gatũrũme, na tũrĩu tũgathiĩ toro na tũkaina nyĩmbo cia mahoya cia gũkoma tondũ nĩ igĩkoragwo itiganĩte nyĩmbo. Andũ arĩa moĩ ũhoro wa mathaithana mũno rĩ, na andũ arĩa moĩ ũhoro wa nyĩmbo cia mahoya mũno rĩ, nĩ mamenyaga rwĩmbo rũrĩa ũbatiĩ nĩ kũina rũcinĩ, nĩ mamenyaga rwĩmbo rũrĩa ũbatiĩ nĩ kũina thaa 7, nĩ ũmenyaga thaa cia kũina rwĩmbo rũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũina ũgĩkoma. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na ti kuga nĩ watho, no nĩ habatiĩ ũgakũranaga mahinda na mathaa. Haya, ũguo rĩ, wandĩkaga watchman ndũkaiywo ngari, wandĩkaga watchman nyũmba yaku ndĩgatuo. No watchman wa kĩroho nĩ mũraika wa Ngai, watchman wa kĩroho nĩ mũraika wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndwĩtagia mũraika ũcio tondũ wonaga nĩ wĩtirio watchman harĩa gate-inĩ, tondũ wonaga nĩ wandĩkĩrĩte security harĩa gate-inĩ, kana kwanyu rĩ estate-inĩ rĩ gũtingĩrĩkaga, ũguo kwanyu ugaga security nĩ tosha. Security kwetu iko sawa. Nĩ kũrĩ security ĩngĩ ĩrabatarania ya kĩroho, nayo ĩheanagĩrwo ũthamaki-inĩ wa Ngai na ĩheanagĩrwo igũrũ. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Mũndũ gwĩtwo Nebukadnezaru akĩrota kĩroto, akĩona ũhoro wa mũrangĩri mũndũ mũtheru. Ta wĩcirie ũhoro wa mũrangĩri mũndũ mũtheru, mũrangĩri mũndũ mũtheru. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mũrangĩri mũndũ mũtheru.
kiugo kiu ri ni kiugo kiritu muno kia murangiri mundu mutheru na ni kuonio onio na uhoro wa murangiri mundu mutheru ari na reitha gitu uronio muthamaki na aronio maundu maria matari hindi mategukinya na aronio maundu maria mari no hotani thiini wamo we niki wonaga kiroto-ini giaku tondu ni ndironire ni kwenda kurikarika hanini uhoro-ini wa iroto. Bwana asifiwe sana. Ni kuri iroto irotagwo kuringana na mahinda na mathaa, kuringana na mathaa na kuringana na waves iria ciekuo, na iroto ici imwe ingĩaga kumenyererwo ni ikoragwo na mbara ciacio, ni ikoragwo na mbara ciacio. Ngai arotuteithia. Tareke hene hanini uhoro wa icagi-ini. Ungikorwo mumenanite na muiru waku ucio muriganitie na mukorwo mutionanaga, mukorwo mutieranagiria, urirotaga hindi ciothe agikwenjera nyumba, urirotaga agikwenjera nyumba, urirotaga agigwikirira irio dawa, na tondu ni umuthuire uriugaga ni Ngai wa kuguriria. Bwana asifiwe sana. Ndika ni uri warota na mundu uthuire ni andu anyinyi muno, ni andu anyinyi muno, na ni andu aria ete na itiririe maguta ni Ngai, kwamurwo na maguta ma Ngai. Mundu uthuire ukirota nake wega, mundu uthuire ukirota nake wega ni ugati. Taratata wanyu uri uthuire no uri uguthuire no uri uthuire mamu wanyu tondu ni muthini, ndungirota nake wega. Mami, ndotire tata okite ningi agatuhitukania haha na ngari iria yake iroturika tondu wina uingi wa uru, wina uingi wa ruo, na tikaigi ukirota mundu uthuire ukimuhoera ahonoke. Uguo Saitani ni athakite na iria ya iroto na agathaka na iria ya cioneki. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai witu ni aritha. Maita maria ona maingi ndanacererwo kanitha-ini, kuri maundu maritu muno Ngai akoragwo aguritie, na ni Ngai ndahithaga ndundu ari na reithe witu. Ngai ndahithaga ndundu na ni koragwo ngimenya uria kurithie kinya uria kurituka, na ni tumaundu tuhuthu muno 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 muno, no andu ni marega gutongorio ni Roho Mutheru wa Ngai. Kaundu kamwe kanini muno gekikire Saturday, ngĩiguithĩka na ngĩconfirmĩrwo nĩ mũruti ũmwe wakwa wa wĩra. Generator ĩyo nĩ ithiũrũrũ tondu rũciũ ũgathoma na generator. Nĩ kaũndũ kahũthũ mũno na no ũkaire. Ngĩtũma na ihenya tondu ndihũthagia. Generator nĩ ithiũrũrũ ithondekwo na ndĩarurumaga.
uira mani ati ndiarumaga na kwende ageretie kurume karema ngira muthondeki ona thia kundu gwitagwo icio na Ngai akurathime Danieli engineer wayo ni engineer ndaguthaitha ndukoime Kasarani utagerete kanitha-ini utigirire generator yo ni njega tondu rucio ngarikia kuhunjia na generator uguo niguo Ngai aragia na ni kaundu karoka gakahituka ga second ta 40 nitaka advert rucio kahunjia na generator ni thie ithondekwo na warora muhuko gakora wina mbeca cia kumithondekithia ndugutinda ugicokaniriria committee wina mbeca cia kumikira maguta. Bwana asifiwe sana. Tondu ri ugutongoragia niwe wibangagira wira wake. Ngai niwe wibangagira wira wake. Bwana asifiwe sana. Kwihindi ona ingirutaniria muno kuhunjia njirwo matiraigua matiranyita matiratahuko tondu me mihang'o-ini ya meciria ya mikire yao ya maundu na riria mwiruo-ini ngerwo mwiruo-ini aria ciugo cia kumomiriria ndiri ndetongoria kigongona-ini gikio na giki njikarite thi ndiri ndetikira na hari undu umwe ona andu akwa wira moi ona kana ni Jambo Radio ndiraingira no nginya ngome ndagika 10 ariu na rithe witu lazima ona ngiukirwo gutwike ndirathi kigongona-ini ona ndina thuti na tai ni ndicirutaga na njigua ni ndanoga ngethikiriria nigukoma toro wa ndagika 3 ukerwo gerera hana. Bwana asifiwe sana. Ngai uria twitikitie ni mutheru ari na rithe witu na Ngai uria twitikitie ni mwihokeku na mutikae gwitigira Ngai ni agigutongoragia na agakuonia maundu maria mari mbere na Ngai atongoragia andu ake Ngai atongoragia andu aria mari ake. Bwana asifiwe sana. Kwi hindi imwe Ngai ajariithie nondu akijira ni kuri na mugeni uguka ne kwenda gukuona noimite bururi wa nanja ndukahutie kiheo giake ndukae kuoya kindu na kiriake na agĩũka. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩnjĩra ona bahasa ici citherie na nĩ njigaga mũira ona rĩa Ngai akoragwo ehokeire gũtumũra biacara ici bahasa ici ngamera ni mugukora undu muna agera ni kumakaga tonakora nginya mahiga mohetwo na turimbo ni tutune tonakora nginya tunyui tonakora nginya bisa cia andu aku na Ngai akoragwo agũrĩtie. Bwana asifiwe sana.
Rekei ndĩmwĩre tutungataga Ngai wĩ muoyo, na niĩ nĩ ngona Ngai, onawe nĩ ũkona Ngai. Niĩ nĩ ngatũrania na Mwathani, na nĩ tũkũrĩkia wega ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkona Ngai. Haya. Nĩ ũĩ tũrathagĩra mĩgũnda na tũkamĩona, tũkarathĩra project citũ na ikarĩka. Rekei tũrathĩre muoyo wa tene na tene ũrĩa twĩriragĩria ithuothe. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, kuona cioneki cia Ngai ti kuga roho mũru ndũkũrũa na iroto icio na cioneki cia Ngai. Nĩ ũrũaga naguo, ũrũaga naguo biũ. We kĩrĩa wĩkĩte we kwanja we ũragu ndorete, we ũrathikĩrĩria, nĩ kũhotanĩrwo ũhotanagĩrwo nĩ Ngai. Ndũngĩtoria mbara. Niĩ ndĩ haha, niĩ ũrona haha, niĩ ndiũĩ ona kũrũa, ona ndiũĩ gũikia ngundi. Nĩ kũhotanĩrwo ũhotanagĩrwo nĩ Ngai. Riumagarĩro rĩakwa nĩ kũhotanĩrwo rĩhotanagĩrwo nĩ Ngai. Mũrutĩre wakwa wa wĩra nĩ kũhotanĩrwo ũhotanagĩrwo nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na Ngai nĩ akoragwo aheanĩte ihinda rĩaku rĩa kũrĩma. Ngai nĩ akoragwo aheanĩte ihinda rĩaku rĩa gwĩka ũndũ o wothe. Na ũngĩaga gũkũrana ihinda rĩu rĩthire, nĩkĩo gĩtũmaga muone mũtigĩtie nyũmba itarĩ ndĩku. Tondũ waheirwo ihinda rĩa gwaka nyũmba, ũkĩdaivati mbeca na kũndũ kũngĩ, kana ũgĩcerithĩria. Mbeca nĩ ũheirwo cia gwaka nyũmba, ũkoiga atĩ ona no nyambe ngĩthiĩ ngagĩthambe, kana ngakĩnunge mũthuri kana mũtumia. Bwana asifiwe sana. O ũrĩa ũkĩĩraga na ũrĩa wĩĩtaga, ũkũhũthĩra ngiri ciaku 50 ũgacerithĩria kũgũra ndirica ya nyũmba. Na ihinda rĩa mwaka rĩngĩrekererio nĩ Ngai, mwaka ũcio ũtwarane narĩo nĩ ũthakaragio nĩ Ngai. He mũtumia nderire, rĩrĩ nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai, na nĩ wega kwĩ Ngai tondũ ndĩrahingũrire nyũmba ĩyo, wake flat. Ngĩmwĩra botige na ũhoro ũcio ũreciria. Ihinda rĩrĩ ndarĩrũthĩrĩria na ndarĩrora, ũrekereirio wake nyũmba ya gũkomborithia, nyũmba cia 2 bedroom, na gĩaka na gĩkĩrĩkia nyũmba ya ngoroba 6, na nĩ nyũmba iramũrehera mbeca. Aranjĩraga atĩrĩrĩ, next year rĩ, niĩ nĩ ngũinũka tondũ ndĩna kĩndũ gĩa kũrĩaga. Nĩguo ndĩramũragĩrĩria tondũ nĩ gũkĩinũka rĩ, korwo tũtinateng'erania na ihinda rĩrĩ. Na niĩ nĩ ngũmaga mũndũ ndũgathake nani, korwo ndũnateng'erania na ihinda rĩrĩ, ũngĩinũka kũrĩa kĩ, ũngĩoka gũkũ gũtũgia, na kwanja tũngĩakũruma, tũngĩoka tũgĩgũcinũraga ithuĩ kwanja wa Kenya watuona hau, ona tũrĩ enyu araikarire Rũraya mĩaka 30 na ndarĩ kĩndũ arainũkire nakĩo. Tutaongea nikiwa mmoja wao huyu ule ni wa majuu na arokire tano. Bwana asifiwe sana. Kuherethwa kiuga o undu ni uri na ihinda rĩaguo. Ona kuri grace ikoragwo erekereirio yaku ya gwaka. By the way, ni uramenya nginya kwi grace ya kwendia kindu. Ni uramenya nginya kwi grace ya kugura kindu. Teng'erania na mahinda. Na niĩ nditeangaga mathaa, niĩ nditeangaga time. Time yakwa ĩmanĩkagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo na iroto tikũrota mũtarotaga. Ona ti kahinda mũtakoragwo mũhetwo kaiganu. No nĩ tũkoragwo na mismanagement ya Roho Mũtheru. Mwikaga time management ya kũbanga biashara cianyu. No mũtikaga time management ya Holy Spirit of God. Na plan cia Roho Mũtheru.
na tutikaga time management ya grace period yodo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Wĩra ũrĩa tũrutaga ti ithuĩ, nĩ Roho Mũtheru, nĩ Ngai. Toni wĩtĩkio wakwa ũrĩa ngoragwo njĩtĩkĩtie nĩ wĩtĩkio mũthũngĩru. Na ingĩtĩkia ũndũ nĩ tũranagio. Bwana asifiwe sana. Na ingĩkwĩra he mũtumia ũmwe wokire Sunday. Tũkĩaria. Ngĩmwĩra Ngai nĩ akũhotanĩire. Ngwendaga tũhoe, ngĩma Ngai nĩ akũhotanĩire. Ndĩ meciria-inĩ maitũ nĩ twambũrĩirwo ũcĩro. No nginya wĩigĩrĩrwo guoko mũtwe kũgonyanio ũguo nĩ mũhunjia ũigwo ũguo wĩtĩkie nĩ weka deliverance. Ngai nĩ akuohora. Angĩona nĩ kũng'ũrĩka mang'ũrĩkaga, ngamenya ũcio nĩ ang'ũrĩka na ndanetĩkia. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia ariũ na ithe witũ. Nĩ wega gwĩtĩkia na kũrũmĩrĩra wĩtĩkio ũcio na kũũbanga, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mũndũ gwitũ Nebukadnezaru akĩonio mũrangĩri mũndũ mũtheru, nake agĩikũrũka oimĩte matu-inĩ. Matu-inĩ gũtiuma kĩndũ gĩgĩko. Matu-inĩ gũtiumaga kĩndũ gĩgĩko. No nyite ũguo. Ndũmĩrĩri cia Ngai nĩ theru. Iroto cia Ngai nĩ theru. Cioneki cia Ngai nĩ theru. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete nĩ mũtheru. Na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ mũtheru. Reke ndĩmwĩre ariũ na ithe witũ, Ngai nĩ mũtheru. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ aranjĩra ndananyita wega, tama Ngai ndarĩ nginya gĩko kĩa matũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ gĩko kĩa matũ. Ngai ndethũaga matũ na earbud atĩ nĩgetha akũigue. We nĩwe ũthondekeirwo ĩtagwo earbud kana cotton bud, sijui nĩ ũrĩa mũciĩtaga. We nĩwe ũthondekeirwo icio, Ngai ndarĩ. To matũ make twĩragwo matirĩ njika. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai nĩ aiguaga ũrĩa twamũhoya nĩ aiguaga. Ngai nĩ acokagia na acokagia na icokio ihoreru. Na Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Ngai nĩ mũtheru, ariũ na ithe witũ. Ndakwĩra rĩngĩ, Ngai ndahũthagĩra cotton bud atĩ ethũe matũ nĩgetha akũigue. Ndarĩ gĩko kĩa matũ, to nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa mũrangĩri mũndũ mũtheru kuonio mũthamaki. Aronio ũtheru ũcio umĩte igũrũ kwa Ngai ũgoka thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũtheru umĩte igũrũ kwa Ngai ũgoka thĩ. No ũtheru ũcio no ũgũkinyĩrĩre, no ũnginyĩrĩre. Ũtheru guo wiki nĩ ngwatanĩro njega na Ngai. Ũtheru guo wiki. Ngai arogitĩra mũno na Ngai akũgitĩra mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũhoe mũno. Nĩnyitĩte message cia threat. Nĩtingĩtũmakia. Bwana asifiwe sana. Nĩguo ndĩracionagia my manager ira rũcinĩ.
Keide mwire saitani ti mukenu na tutikuruta wira tukenie saitani, tutikuruta wira tukenie saitani. Na hivi tutithia gwetia security ya na kufoliti asa kimwene wira arute wira na tondu kindu kia mundu uri tadura makio niki na ndukanetigire na ndiracietagirira. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo roho wa kĩroto nĩ mũtheru na ũrekagĩrĩrio kuma igũrũ, ndũkoragwo gũkũ mĩena-inĩ, ũrekagĩrĩrio kuma igũrũ. Ũguo mũndũ ũyũ wa Ngai onire, ningĩ ngĩcoka ngĩona cioneki ingĩ ndĩũrĩrĩ na cione ici. Mũrangĩri mũndũ mũtheru nake agĩikũrũka oimĩte matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũrangĩri mũndũ mũtheru agĩikũrũka oimĩte matu-inĩ. Nĩ mwaigua? Mũrangĩri mũndũ mũtheru agĩikũrũka oimĩte matu-inĩ. Maitho mambaga kũhingũrwo mana thĩinĩ ma kĩroho nĩgetha wone ũrĩa Ngai arenda wone. Matũ mahingũragwo mana thĩinĩ ma kĩroho nĩgetha ũigue ũrĩa Ngai arenda ũigue. Na kĩroto ndũngĩreherwo nĩ mũndũ ta irio. Kĩroto o gĩothe ona gĩkĩrwo nakĩo nĩ ndamathia kĩrehagwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, kĩrehagwo kuma igũrũ. Kĩroto o gĩothe gĩa kũrũgamia bũrũri, gĩa kũrũgamia wĩra wa Ngai, gĩa kwarĩria andũ a Ngai kĩrehagwo kuma igũrũ gĩgĩtheru. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Ngai ũyũ nĩ mũtheru. He mũndũ ũmwe wathomeire na athomeire na ndeto cia kũigua. Niĩ ndicokagia, ũgĩona ndagũkĩrĩra ũkamenya ndũramenya ũrĩa ũroiga. Ndicokagia. Ingĩthikĩrĩria ngoro yakwa menya ona ndĩrĩ na ũndũ, meciria makwa menya ona matirĩ na ũndũ, nĩ gũkira ngiraga. Ngareka wĩruge. Na ngareka wĩthũgũte. Mwathani arogocwo. Harĩ laini ngwenda tũthome laini ya 18, tehera hau laini ya 13 ũingĩre laini ya 18 thĩinĩ wa Danieli 4 nĩ 18. Kĩu nĩkĩo kĩroto kĩrĩa niĩ mũthamaki Nebukadinezaru ndarotire. Nĩ agĩtarĩria, tathikĩrĩria ũigue. Na rĩu we Belitezazaru kĩnyumbũrĩre ũtaũri wakĩo, kuona atĩ andũ arĩa angĩ othe ogĩ a ũthamaki wakwa maremetwo nĩ kũndaũrĩra ũndũ ũcio, amu we ndũngĩremwo tondũ wĩna roho wa Ngai iria theru thĩinĩ waku. Ago na aragũri matirĩ hinya wa gũtaũra iroto. Akalidei matirĩ hinya wa gũtaũra iroto. Ahumenayo matirĩ hinya wa gũtaũra iroto. Ahoi mĩhianano matirĩ hinya wa gũtaũra iroto. Mwathani ũrĩa twĩtĩkĩtie arogocwo. No roho wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, roho mũtheru,
nĩ ahotaga kũhũthĩria andũ ake na njĩra ya gũtaũra iroto. Bwana asifiwe sana. Magataũrĩrwo iroto, makaheo ũhoro, naguo ũhoro ũcio ũkamahũthĩra mũno. Tareke ngwĩre kaũndũ ke haha. Gũtirĩ rũgendo rwagaga andũ fake. Nĩ kũrĩ andũ metuaga gũtirĩ ũndũ matoĩ, na ndona kĩndũ gwatita mũndũ ũcio. Mũndũ ũretua nĩoĩ maũndũ mothe nĩ ũgwati. Nĩ kũrĩ ũmwe twandĩkĩte gũkũ ndarĩ ũndũ atoĩ. Wathiĩ mwena wa editing nĩoĩ, no ndarĩ ũndũ arahota. Wathiĩ mwena wa graphics nĩoĩ ciothe. Wathiĩ mwena wa gũcetika nĩoĩ, na ndarĩ ũndũ arahota na gũcetika kamera. Nĩ kũrĩ andũ mangĩkorwo nĩ mahana ũguo nĩ moĩ maũndũ maingĩ. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kũrĩ andũ metuaga nĩ ogĩ mũno kĩroho. Nĩ kũrĩ andũ metuaga nĩ ataũri mũno a iroto. Mũtaũri wa kĩroto ndanagĩrĩrwo na ndanagĩrĩra. Danieli nĩ tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ na ndeyanagĩrĩra. Danieli ndeyanĩrĩire mbere ya mũthamaki, nĩ mũthamaki wa mwanagĩrĩra. Haha nĩkĩo gĩatũma thomera-inĩ ya 18 kĩnyumbũrĩra we tondũ wĩ mũgĩ we. No Danieli ndarĩ amwĩra niĩ ndĩ mũgĩ mũno, na niĩ ũrona haha ngũgũtaũrĩra kĩroto, o gĩothe ũngĩrota gũtirĩ kĩngĩnema. Ũcio roho wĩkuo. Ti niĩ ndĩ mũtaũri wa iroto. Gũtirĩ mũndũ wĩna roho wa Ngai ũrĩa wa igũrũ mũno ũngĩĩta mũtaũri wa iroto. Akwĩra niĩ rĩ, niĩ ndĩcitaũraga ĩ, rehe kĩngĩ. Ndarotire ngĩrĩa ngima njĩthĩ, nĩ ndegũkũrĩa, rehe kĩngĩ. Ndarotire ngĩrĩa thamaki njĩthĩ, ũtuĩkĩte ng'ombe, rehe kĩngĩ. Ndaũraga iroto mũno niĩ. Wĩra wa Ngai ti wĩra wa kwĩgathĩra kana wa kwĩhũra gĩthũri. Ũnyitana ũhigwe. Mũthamaki akĩanĩrĩra Danieli, akĩmwĩra nĩ njũĩ we no ũnyumbũrĩre. We kĩnyumbũrĩre, Beliteshazaru we kĩnyumbũrĩre. Tondũ wĩna ũtaũri wa kĩroto gĩkĩ. Andũ aya othe nĩ maremetwo. Ngai ici nyeni nĩ iremetwo. No Ngai waku tondũ nĩ arĩ ũgĩ Danieli ndaũrĩra tu. Bwana asifiwe sana. Ndaũrĩra tu Danieli. Ngai tu nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũgĩ ti wa Danieli. Ũgĩ nĩ kũheo ũhetwo Danieli. Ũmenyo ti wa Danieli. Ũmenyo nĩ kũheo ũhetwo Danieli nĩ Ngai wa igũrũ. Maandĩko magacoka makoiga Danieli agĩtuo thutha wa mawĩra maya mothe, agĩtuo mũndũ mũthingu. Igũrũ rĩkĩmũtua mũndũ mũthingu. Rekei tũtuo nĩ igũrũ andũ athingu. Rekei tũtuo nĩ igũrũ andũ agĩrĩru. Tũtige gwĩtua. Na ona atuo nĩ igũrũ ndegũthire gĩthũri. Ndũrĩ handũ kona Danieli egũthiĩte gĩthũri. Nĩ ithuĩ twĩgũthaga gĩthũri ũtaũri-inĩ wa iroto. Twĩgũthaga gĩthũri ũtaũri-inĩ wa iroto. Na tũgatua nĩ tũĩ mũno. Tũgatua nĩ tũhĩgĩrĩire mũno. Ariũ na ithe witũ, rekei tũheo ũgĩ wa kuma na igũrũ. Iroto cianyu nĩ ikoragwo ciĩra-inĩ ya Ngai.
no saitani akarehe matuhuhu to nĩ mũmatuhuhu saitani. Cioneki cianyu nĩ ikoragwo ciĩra-inĩ ya Ngai, no saitani ndarekaga ũndũ ũcio ũkinyanĩre thĩinĩ waku, akaiya. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Laini yanyu ya iroto ndĩkaiywo nĩ mũcukani. Laini yanyu ya cioneki ndĩgatenderio nĩ mũcukani. Ati kĩu nĩkĩo kĩroto kĩrĩa niĩ mũthamaki Nebukadnezaru ndarotire. Na rĩu we Belitezazaru kĩnyumbũrĩre ũtaũri wakĩo, kuona atĩ andũ arĩa angĩ othe ogĩ a ũthamaki wakwa, Bwana asifiwe sana, maremetwo nĩ kũndaũrĩra. Andũ a ũthamaki wakwa nĩ kũrĩ kingdom ĩtangĩhota gũtaũra iroto, nacio nĩo tũtwaragĩra iroto citũ. Nĩ kũrĩ ũthamaki ũtangĩhota gũtaũra kĩroto. Bwana asifiwe sana. Menyagĩrĩra ndũgatware ũthamaki, ndũgatwaragĩre ũthamaki ũtoĩ gũtaũra iroto kĩroto gĩaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ we kĩroto gĩaku ũtwaragĩra kingdom ĩrĩkũ. King ni ũthamaki, dom dominion, kingdom. Ndiũĩ ũtwaragĩra dominion ĩrĩkũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai aroreka tũtaũkwo nĩ kingdom ĩrĩkũ tũrĩtwaragĩra iroto citũ, nĩ kingdom ĩrĩkũ tũrĩtwaragĩra cioneki citũ. Tondũ mũthamaki aroiga andũ aya a ũthamaki a kingdom yakwa matingĩhota gũtaũra iroto. Makoragwo mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma thĩ, makoragwo mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mogo na ũragũri na ukalidei na uhumenayo bure kabisa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti kingdom yothe ũngĩcea nayo, na nĩtuonire tũgĩthoma Danieli 2 kingdom ĩno ĩkĩraha. Bwana asifiwe sana. Agwa na aragũri makĩrahĩra mũthamaki. Makĩũria mũthamaki ta twĩre ũrĩa ũrotete, na mũthamaki ndenda kuuga ũrĩa ũrotete. Makĩmwĩra gũtirĩ mũndũ ũrĩ waiguĩka no ũngĩhota tiga Ngai ciki. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguani. Ariũ na ithe witũ, nĩ kingdom ĩrĩkũ ũheaga kĩroto gĩaku? Nĩ ũthamaki ũrĩkũ? Nĩ ũyũ ũtoĩ gũtaũra iroto ĩ, kana nĩ ũrĩa ũĩ gũtaũra iroto? Bwana asifiwe sana. Ũthamaki waku nĩ ũrĩkũ ũrĩa ũheaga mathĩna maku? Lekei tũtuĩke a ũthamaki ũmwe wa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Oko kwĩ roho mũingĩ thĩ, nĩ roho wa maheni na roho wa ũiru. Roho wa maheni na roho wa ũiru. Ngai witũ nĩ atũteithie.
he muini umwe wa nyimbo cia kugoca Mwathani ndaiguire tha kanitha-inĩ ũmwe mũnene mũno akĩona kĩoneki na kĩarĩ gĩake gĩa kũmũruta kũu ndagathirĩre kũu agĩtwarĩra mũhunjia agĩtaũkwo kĩona mũndũ ũyũ kũringana na rĩtwa rĩake erĩtwo ime harĩ niĩ nĩ Ngai. Mũhunjia akĩmũhenia na akĩmuoha. Mũini ũcio ndaigana kũina rwĩmbo rũngĩ. Agĩũka akĩndarĩria ndĩ njatha-inĩ. Ngĩmwĩra kĩroto kĩu, ngĩmũria gĩathiaga atĩa kĩroto kĩu. Ngĩmwĩra werĩtwo wĩke ona nona nĩ Ngai. No nĩ wathire kingdom-inĩ yene ĩtarĩ o taũri wa iroto. Igĩkũhingĩrĩria, igĩkuoha, to nĩ ya gũtaũkwo, to nĩ onire nĩ ũkũmĩguũria mũno nguo. Ĩkĩmenya ũkũmĩoha, ĩgũkuoha na ĩkũige hau. Ndũrona kĩndũ kĩũru Kai, ta reke ihũthĩre kiugo gĩkĩ. Andũ arĩa mũrĩithagia ngui ta cia gũkũ gwitũ Kenya nĩ kuohwo ciohagwo kana ikahingĩrwo handũ. Nĩ hĩndĩ ndĩrona andũ nĩ maragĩa na ngui cia nyũmba, no niĩ ndingĩcienda hakuhĩ na niĩ tondũ ti cio thamaki wakwa. Arĩa mararĩithia nĩ marĩithie. Ihingagĩrwo handũ ikaheagwo o kĩrĩa kĩoneka. We ndũrĩ wa kũrĩa o kĩrĩa kĩoneka, atĩ kĩrĩa kĩoneka nĩ ngũiganĩra. Abana, tũtirĩ arebu ĩyo. Ndũgetikĩre kũhingĩrwo handũ ta mũbungo. Na wĩna kĩoneki na wĩna kĩroto, mũigue hau na mũnyite. Akĩohwo na agĩthiritanwo. Kwĩ hĩndĩ andũ marathiritanagwo na ngĩambĩrĩria kũregana na roho ũcio na ngĩra andũ tiga gũcoka gwĩtigĩra kwĩrwo atĩ anga nĩ ũgũikĩrio mwaki. Na ngĩra andũ o ũguo na makĩnyita. Waikĩrio mwaki mwĩre ikia tũwote. Rusa hiyo moto hata kuna baridi. Taura cio ngira mũndũ nĩ kũmĩkĩria mwaki andũ arĩa me ici-inĩ kana arĩa mararĩ ici-inĩ ciumia ta igĩrĩ ũguo thiru matingĩwoya. Kũguoyohio cioneki-inĩ na iroto-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ onohi a kĩroto gĩaku. Nĩ kũrĩ andũ onohi a kĩoneki gĩaku. Tondũ mũndũ ũcio wa Ngai anengeretwo ndũmĩrĩri ya ihinda rĩrĩ ũrĩa kanitha itariĩ na ũrĩa igokĩrĩrwo. Ngĩmwĩra ũhetwo ũhoro nĩ Ngai, no nĩ wohwo nĩ mũrĩithi waku. Arĩithi nĩ matige kuoha aroti, nĩ matige kuoha andũ arĩa marona cioneki. Bwana asifiwe sana. Nake Jesu Kristo mũrũ wa Ngai akiuga ti maroho mothe mũrĩtĩkagia. Nĩ wega gũthuthuria maroho. Na hau tũtihunjagia mũno ahunjia. Mwathani arogocwo ahunjia. Ũhoro wa gũthuthuria tũtiendaga. Tondũ tũgũkĩonekana mageca rĩu wagĩthuthurio menye tũgonje twakwa rĩ, tũmawathe twakwa rĩ, githĩ ti ũgwati? No Jesu ũrĩa twĩtĩkĩtie mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kiugo kĩa Ngai kĩroiga ti maroho mothe tũrĩtĩkagia. Ti maroho mothe tũrĩtĩkagia. No gũthuthuria atĩa roho?
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũgũthuthuria roho atĩa? Nĩ kũrĩ maũndũ merĩ. Ngoro theru nĩ yendagwo nĩ ngoro nyingĩ, no ndiumĩranaga na ngoro nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngoro theru nĩ yendagwo nĩ ngoro nyingĩ, na nginya na wĩ hau ũrĩ nĩ ũmenyaga na ngoro ĩno ĩrĩ ũhinga. Nĩ harĩa ũtahotaga kwaria ũkamenya na mũndũ ũyũ ndarĩ ngoro theru. Nĩ ũmenyaga ona waingĩra handũ ũguo ũkona na mũndũ ũcio ti mũkeni. Mũndũ ũcio ndarĩ ngoro theru. No kaigua andũ ũcio akinyagwo kahora. Ũguo ngoro yaku nayo nĩ ng'ima, meciria maku nĩ magima. Ũguo ũhoro wa gũthuthuria maroho nĩ mũhũthũ mũno. Ngai arotũteithia. Ũhoro wa gũthuthuria ona nginya harĩa he kiugo kĩa Ngai nĩ mũhũthũ mũno. Tiga kũigua ngoro yaku nĩ yũĩ na kaĩ ndakindĩrithie gũkũ nĩ njukũĩ, na kaĩ ndarutirwo gũkũ nĩ njukũĩ, kaĩ ndarutirwo gũkũ nĩ rũthũroi. Tondũ kũrĩ roho ũkũmenaga wĩ mũndũ wa Ngai, na roho ũcio ũkũmenaga wĩ mũndũ wa Ngai nĩ roho wa ũru, nĩ roho wa ũiru, na ũkoragwo umĩte kusimu. Nĩ gũthomithia ũhoro wa maroho nginya marĩa manaria irĩma-inĩ, nginya marĩa manaria ngurunga-inĩ. Tarora gũcererwo kwa andũ nĩ ũndũ wa ũrimũ wa kĩrĩndĩ. Jesũ atuĩkana gũkĩgĩa nduma, gũkĩgĩa gĩthingithia, roho mũcerere ũkiuga ti therũ oima mũro wa Ngai. Nĩ kũrĩ roho ũceragĩrwo nĩ gũtaũkwo, no nĩ wataũkwo ma when it is too late. Already rĩrĩa damage ĩkĩkire, ĩndiĩ kana nĩ mũranyita andũ a Mwathani. Rũgendo rũu ruothe andũ a matirĩ marataũkwo. Mũndũ ũyũ nĩ athecangirwo, mũndũ ũyũ nĩ ahũrirwo rũgendo rũraihu, mũndũ ũyũ nĩ anogithirio, agacoka agathecwo mbaru ciake na itimũ, mbaru ikoima maĩ na thakame. Mũndũ ũcio arĩ o hau. Kaingĩ nĩ tũikaragĩrĩra ũru na tũgaikarĩrĩra thĩna tũngĩgataũkwo damage ĩkoragwo ĩkĩkĩte. Thutha wa gũtuĩkana na mathĩna marĩa mothe monekire makĩhingũka maitho, ti therũ wa akuire na ndakĩriũkĩte. Ũmenye hĩndĩ ĩyo wamenya Jesũ ti mũriũku. Bwana asifiwe sana. Na mũgambo ũkoima ti therũ oima mũro wa Ngai, oima mũro wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ maceragĩrwo, nĩ kũrĩ roho wa gũcerithĩria ũhoro wa gũtaũkwo. Nĩ kũrĩ andũ maceragĩrwo nĩ gũtaũkwo nĩ maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo noguo andũ maceragĩrwo nĩ gũtaũkwo ũhoro wa iroto na cioneki. Na werwo ndikanĩrwo wamenya nĩ tũrabatara gĩthomo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩtaũrĩra kĩroto agũkararie. Nĩ we nĩ ndĩrerirwo nĩ pastor ng'ania nĩona nona, nĩ ndĩrerirwo nĩ gĩthiri nĩona nona. Nĩ kũrĩ andũ metagwo nĩ Ngai
makahũrwo na roho wa ngarari thĩinĩ wao. Ngarari ikwamũranagia na Ngai, igũtigithũkanagia na Ngai, tondũ Ngai witũ ndarĩ ngarari. Na ngarari nĩ irehaga nyamũkano. Ũguo nĩ wamũranagio na roho mũtheru wa Ngai, nĩ wamũranagio na ũtatũ mũtheru. Ngarari thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ngarari nĩ irekagĩrĩrio rĩrĩa kĩrathimo gĩaku gĩkirie gũkinya na haha ũnyite mũno. Na ngarari nĩ ciũkanaga na kwaga kũigua na kwaga gũtaũkwo. Nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ, mũtigakoma nĩ mũcokire toro. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩa harĩ irathimo irokĩra nĩho andũ aingĩ makararagia, nĩho andũ aingĩ mathanganagia. Tarĩu ũhoro wa Petero tu kwĩrwo ikia rũgara rwaku rwa ndigi harĩa, tondũ Jesũ nenda kũhũthĩra gatarũ gake akambia ng'ano ndaigire ũtukũ mũgima ngarari, roho wa gũcerithĩria. Tondũ rĩngĩ nĩ acerere irathimo ciao, nĩ Ngai akĩnjĩra andũ nĩ kũmarathima, no aingĩ ao nĩ mekwo gwa kĩgeranio, na nĩma nĩ mekwo gwa kĩgeranio. Nĩ ũcerithagĩria kĩrathimo gĩaku, tondũ rerwo ikia rũgara rwa ndigi haha, ũtege ciũngũyũ nyingĩ, nawe ũkambĩrĩria rũgano, Mwathani hei rĩrĩ iria nĩ tũĩ ũhoro warĩo, tũraithie ũtukũ mũgima. No mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Petero akiuga nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩ tondũ wa mũgambo ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Gĩthire ndiuma njĩke ũguo ũroiga, no nĩ tondũ wa mũgambo ũcio waku nĩ ngwĩka. Hallelujah. Nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Ona ndiuma njathĩke, ndiuma heane ngacibũ ĩno ndiuma ndĩmĩheane, no nĩ tondũ wa ciugo ciaku nĩ kũheana. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa kiugo gĩaku nĩ kũheana igongona rĩakwa. Ndiuma njĩke ũguo na ndikũbangĩte na ndikwĩharĩirie na ndireciirĩtie ũguo, no nĩ tondũ ikia. Na ndiũĩ andũ mendaga gwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai atĩa, nĩ mwendete gũgĩthikĩrĩria mũno, no gũgĩathĩkĩra nĩ gũkoragwo arĩ hinya. Nĩ mũrenda Mwathani aingĩre tũtarũ-inĩ twanyu, no gwathĩkĩra kiugo kĩu nĩ ũgwati, nĩ ũndũ wĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa mũgambo ũcio waku, nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩaku. Tarĩu he kiugo nderirwo nĩ ateki ũmwe, mũrata wakwa mũno gwĩtwo Mwaũra, gĩkĩmakia na ti mũhunjia, era-inĩ yake ya waki tũhang'ĩte mũno. Akĩnjĩra ndũkanoerwo nĩ rwa gwaka nyũmba, ũrororie na mwena ũngĩ, nyũmba ĩyo no ĩgatahwo, tondũ rũni nĩ agreement mwandĩkanagĩra na bengi, nĩ maandĩko maandĩkanagĩrwo atĩ ndathiĩ gwaka nyũmba na mbeca ici ciringi 100,000. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mwandĩkanĩra na nĩ mwaiguanĩra, na wekwa ciringi ici 100,000 ũgathiĩ kwambĩrĩria kũgũra thuti, gwĩka pedicure, manicure, ndiũĩ ũrĩa igĩtagwo, ũkahũra 20,000. Ngiri ciite tondũ itirarĩ irĩkie nyũmba, nyũmba ĩyo ĩgatahwo ĩhana ũguo,
tondu no woinire kiriko kijira Ngai witu no wa kiriko muno Ngai witu no wa kiriko Mwathani arogoco agicorera andu aria ndimunengerete acorere nyumba nyameraga ndikwenda mahaki na nitucerithagirio ni wira ari na rithe witu kaba nyumba yaku icererwo no ndikamehakanĩrĩra na nĩma nĩguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, atĩ maũndũ macio mwandĩkanĩra ũkĩoya rũni. Tarora andũ arĩa manatahwo indo matitahagwo indo tondũ nĩ maremirwo nĩ kũrĩha rũni, tondũ nĩ mandaivatire mbeca na mĩena ĩngĩ. Noguo tiguo maandĩko maroiga marĩa mwandĩkanĩire na mbeca na mwene mbeca. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Da twarĩkanĩra nawe ũkopere milioni 5. Twarĩkanĩra ndĩrĩhaga 100,000 kana 200,000. Milioni 5 ndakwĩra ndĩrenda gwĩka ũndũ fulani nĩ ndige kũdivert. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tigai kuma maũndũ-inĩ marĩa mandĩkĩtwo. Wa divert gĩkĩ kiugo nĩ gĩgũkũgarũrũka. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe o Januari-inĩ gatagatĩ-inĩ ngĩhoera maruta ma andũ na ngĩhoera ciringi ũrutaga kana nĩ thumuni kana nĩ ciringi, tondũ igongona rĩa Ngai rĩtiragwo. Ngĩrwo nĩ wona ũyũ angĩrĩ kũraihu, nĩ wona ũyũ angĩkĩtwo ũndũ mũna, no ndaiguaga mũgambo. Ndaiguaga mũgambo. Nĩ wona ũyũ ndekaga ũguo ekaga tondũ nĩ arenda, ekaga no arĩ okuo. Nĩ kũrĩ andũ marutaga indo ciao mũno marĩ okuo. Ruta indo ciaku nĩ Ngai ũrarutĩra. Bwana asifiwe sana. Ũcio ũhoro nĩ ũkũritũha. Ngai arotũteithia. Nĩtwateithirio rĩmwe, nĩndateithirio rĩmwe nĩ registrar wa Mũrang'a. Akĩhe advice ũndũ ndendaga. Akĩnjĩra tiga ihenya mũtungatĩri. Tareke tũthiĩ kahora. Twĩke ABCD. Na nĩma ũmũthĩ ũyũ ngoro yakwa nĩ ikenaga. Njĩra project ici-rĩ citihĩtũkagio o ũguo. Kĩnga gũteithia ũndũ ũtagaconoka rũciũ. Bwana asifiwe sana. No ũndũ itagaconoka, no ũndũ ũngetĩaga. Nĩndanyitire bishop gĩthire guoko ngĩmũteithĩria wabici yakwa nĩgetha kĩoneki na kĩroto gĩake gĩkinyanĩre. Ithuĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai ona twanyitwo guoko kaingĩ nĩtwagaga gũteithĩkĩra ho, tondũ twambagĩrĩria meciria mathũku. Ngai arotũteithia. Kĩroto gĩaku nĩ gĩgũkinyanĩra, kĩoneki gĩaku nĩ gĩgũkinyanĩra. Ngai amũrathime. Haiya, ndakĩona nĩ ngũrĩa mathaa
ma Susan Wainaina na Ibrahim Musili keitoho Ngai we Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tũgũtaũkwo nĩ iroto citũ na cioneki citũ na tũtigũcihotha kingdom-inĩ ĩtangĩtaũra tũgũcihotha ũthamaki-inĩ wa Ngai wa igũrũ. Nebukadnezaru nĩ ataũkirwo akĩmenya ũthamaki wake ndũngĩtaũra iroto. Andũ arĩa marĩ ũthamaki wake matingĩtaũra iroto, no andũ a ũthamaki wa igũrũ no mataũre iroto. Thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũrĩithie Ngai no tũtungate. Wega waku reke ũtũigane. Indo iria andũ aya marutaga nĩ ciaku. Reke macirute mena kĩroto kĩega na meciria mega na marute ũrĩa gwathanĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩmutige moko-inĩ ma Ibrahim Musili na Susan Wainaina nigetha mamũrehere program ya Racũria Imone na tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Mwathani, tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai na indo ciaku, mahoya maku, tondũ ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ thaa 4 tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli nginya thaa 6. Bye bye, God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Maraki 3 kamuhari ga 10. Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangĩriai ũguo muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, muhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo.